ngatho nyingi muno riu ona ni twagia na murwaru no ni murwaru uria wa kuigiza mgonjwa wa kuigiza twinake thiini wa tabarira ya Kimuri ni tugukorwo tukionio kahinda gatari kunene twanjiririe na undu gwitwo no turiuka haha utuonie ino ihuthikaga atia tondu no atuonie fire blanket uria ihuthikaga ni uri tuonie atiriri ino uri ihuthikaga atia andu ingi menayo utengeraga uguo corridor-ini ugaciona ona mikawa-ini ukona corridor-ini no nduwi kana ngari ikanyita mwaki uturana nayo ona cia ngari na no tucoka turania atiriri yagirwo no ukorwo iguru kiasi kiigana ati tondu kwingi cigagwo kuria no cururirie na muti no tukwariririe icio kaida atari kunene haha tukiri na murau turenda kwamba kumenya one riria wakora mundu hihi emuneku kana hihi muteme ukomuoha atia okay na no rituonia haria ha gloves iria ri mikirire na mirutire kindu kia mbere gwenda ku demonstrate mundu akiuma thakame ri ukuhota kumuteithiriria ata na iyo niyo twitaga managing bleeding undu wa mbere ni ku make sure my safety first koguo ndoka ri ni kwanza ona ni undu wa ihenya ria ringi rikoragwo ri ni ngi assess kana area ni safe ngikiraga glove ni kurora kana kio gitagwo kinyina njuririe njenga njira gitagwo kiara ni kiara kiria kinene ndole gumba koguo ri uhoro waku mwega wabe umugeithie ri kuma Red Cross ndukamake twi haha nigetha tuguteithie uraigwa ruo na ha moko na maguru koguo no haha turona thakame okay koguo ri nguteithiriria tandeithiriria kunyita uguo nigetha turigiririe thakame yo kuma no nginya waririe casualty waku kana murwaru waku nigetha amenya ni uria kata ni uramuteithia nigetha no nginya mwire akuhe consent umuteithie aiko ni araigua angiko ni araigua koguo no arege na arega ri ndungikata ndungi mukora mwikirite igoti riri rikogwo na mihuko riri uguo ria rendi ri niguo woka amenye umite Red Cross okay aya onyitirire uguo ndrona thakame no ni raumira haha iguru koguo tukuongerera bandage haha nigetha riri itiga kuma niguo ukuigwa wega afu twarikia ntugutwara thibitari ino ndahuthira itagwo triangular bandage ikoragwo na multi purpose thaingi no umihuthire kwa arrest bleeding kana no umihuthire kuoha guoko ogo mundu ni muniku kana kuguru niguo ucoke mucurie umucurie na triangular bandage neno itagwo crepe bandage ino ni akunyitirira bandage ino no ngikorwo nduri nayo ri no uhuthire ki no uhuthire gacifo no uhuthire gitangari alafu no nginya make sure ni uramuha wega na ndukamurumie muno nigetha ndukarigiririe thakame gucera koguo ngamuha ngimuragia kana ni araigua ta ndirakunyitia okay waigua ruo unjire tandeithia kunyitirira nigetha citikagwe ndenda tuohe uguo nigetha riri citikae kugwa nigetha thakame itige kuma haya okay koguo no nginya uthie na mbere na kumwariria no nginya akimukirira muno nyingi ariguo kariki nanya tanyiti aria mako magikumana krega no ria urire thakame ndwagwo ni gukuma mundu tondu nwagwo ni kumuhe kindu twitaga assurance tondu mundu wina mutino tocio traumatized na mundu muhahuku na ni mundu mumaku koguo kiria arenda kumenya ri ni ati ni kuigwa wega ni ati ni uramuteithia ati ni uteithio ni uroka no nambia kumukuma ri ona no arakare uge atiriri tigana ni na nuona MC iria tugire cia first aid cia go save lives prevent further injuries promote recovery nuona dona simit ta first aid koguo no nginya o make sure ni uramwariria na ukamwashua nigetha atuike na cooperation tondu ninge ndurenda kugiana muno na
uyu na kwina murwaru ungi no nginya ukorwo ni uramuteithiriria nigetha riri u make sure ni ura cooperate nigetha uhuthire very short time nigetha uhote guthie kwi mundu ucio ungi next na aru tareke turore riri ni tuthire bypass twaria nyama ki igutana ria hata choking na nyama ino choking ni very common ginya micii-ini itu ginya esa ni tawirika guitwo ni nyama ya nguku koguo alafu bandage ino tureta crepe bandage ri ni gukora ringi andu ringi mundu ni aguthirwo kuguru ndana unika kwaiba the first thing uhuthagira ni no tureta tuhuthagira cold compression nigetha handu hau haguthwo immediately ri ugeka atia ugekira cold compression nigetha gikarigiriria kuguru kuu kana guoko yo ne barafu kana ndwe ne barafu nigetha mundu ucio ndageka atia ndakae kuiba mugeringana gudi ona kau no ono giringo gudi procedure no iyo ukanyitira handu hau waguthwo nigetha ndukae kuiba angĩkorwo ndũrĩ neno rĩ andũ aingĩ ningĩ nĩ marĩ na fridge na rĩngĩ kwĩna hau freezer-inĩ hena kĩrĩa nyoka tau nĩ njigua mũndũ atĩ angĩrũmwo nĩ nyoka ũteme wonge ũtue mata kana tũtambi snake bites kĩ reke tuge snake bites to ciĩkuo maũndũ nĩ mathũkire tene andũ nĩ mekaga ũguo na makagucia na magate kana mbaki no maundu ni mathukire koguo thaingĩ ũrĩa tũ recomendaga ni angĩkorwo nĩ warumwo nĩ nyoka rĩ uka make sure ni wa thambia handu hau na ni wahekĩra na very soft dressing kandu kanyamu kahũthũ mũno afu mũndũ ũcio kamũtwara thibitarĩ immediately nigetha athie athecwo cindano ya kũrigĩrĩria thumu ũcio haha twĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ warumwo nĩ nyoka rĩ ongo ya mũrũmĩra haha rĩ ati umwikire umuhe haha very tight na haha hangi niguo igeitika ri iyo no igikore ngigwika ndikage spread haria ngenga maugaga atiriri woeka kaheneri hau njenga rikie kuha na haha ri hau yaruma ri tema weherie nyama uige haria thina wa thumu wa nyoka ni riri ona oko ni nyama ino yaruma ri kindu kiria gigu transport yo thumu ucio ri ni thakame kwina ugoti ungioha tondu ungioha ri no guoko kuu no gubuthe ungioha tondu ni urarigiriria free flow of blood na ni thakame ndigugithie ngoro no ithie ngoro na nikio turauga mundu angirumwo ri atwarwo thibitari na ihenya muno ira hakuhi nigetha athia heo antivenom tondu ningi ona management ya nyoka ri ni tofauti tondu nyoka ciina thumu ke tofauti koguo ungihota gukorwo ni uramenya ni nyoka iri kuhote gukorwo ati nyoka iyo ya kuruma yuragwo ugitwarwo mutwaranirio hamwe thibitari yes utwarwo nayo ni nyoka kuhota ri umihure mbica nigetha uthie wonie ndagitari ni nyoka iriku ya kuruma na ni ndu wa mathaa maitu kindu gigwitwo choking na itwo ni iguta ria ngondu haya ni riu egwitwo ri the same procedure ni nguhuthira ndimwaririe ndimwacue na ndimwire a lean forward tuhuthagira ikara rugama uguo nguikira kuguru guku gwakwa gatagati wa maguru make angikorwo ni muiritu onokorwo ni mundurume tondu riu ni guteithia onokorwo ni mundurume ni tondu ndirenda gwikira balance kuguru guku kwa mbere gukorwo haha gatagati ka maguru make na guku kungi gukorwo gwi thutha nigetha ndikinyeire nigetha angikorwo ina hinya kungirari ndikwika atia ndikugwa afu ngamwira lean forward haya ngamu encourage akorore tondu ni gwitwo ititwo alafu ga make sure ni haria ngarora mukonyo kana kahacho kaniko mukonyo haha haria mukonyo riri gakorwo nyitite ngundi yakwa atia uguo haha ri hagakorwo hahutitie mukonyo na guoko guku ri gakunyitira haha nigetha ngorwo naki na hinya ngamwira lean forward continue coughing alafu cough haya tondu ndirenda kuruta ndahota kumeka ati atahikeri ukaeka atia na hinya fiu nigetha ukamugutha
tari kumugutha uguo na iguru to kumwa na iguru ndukumuriga ngundi iyo yari management ya kabere no ino ya gwika uguo ni the most efficient uratumira riera gucokia na iguru tondu wa kate haha ri wa hinya uguo ri riera riria ni rukwambata riki atia twakiringagwo ngundi nyama iyo ikagwo kuria no riu ri ni gukora ringi application ya ngundi ri ni go take time de go work fast agukira kuhuthira kiria ingiaga kuma ri riu uko kamuiria ona wikite uguo tugire emergency o yothe ri kwena development of an emergency no nginya wiki atia uhure thimu uge ni urenda ki ni urenda help remember first aid ri ni huduma ya mbere ria tuheaga patient kana casualty kamuiria medical help itakinyite koguo no ngithie kumuteithia ni nguhura thimu njuge ndina mundu ekatia waitwo na direko una nona okay asante sana muraru witu nyama riu ni oima ni auma muraru witu no tulicoka hariwe ketuke riu heindo ici ndona twina cio twina gloves twina macicio ni ndona gloves kwina maita maiganona tutware through wakairia tugiukite haha utuonie no nayo huthikaga atia okay ni thengiu bwana Njega riu hakinya haria twitaga emergency scene thutha wa mutino gwikika ni hari kindu twitaga search and rescue muno ko ni nyumba ya momoka na ni kuri indo ciagirwo gutumika niguo ndukagurare we mwenyewe wathie guteithia na ni kuri kindu ta helmet na helmet normally kwa safety ni kuri maundu maroragwo hari helmet ni agirwo ni helmet egukugitira ya high density ni kuri helmet cia marangi maingi ni kuri cia marangi maingi na orangi ni uri meaning yao tariu ino ya green ri ino ni ya kuonania ni safety officer o ni mundu wa safety we hau utawe kana tariu nie kira safety ne kuri ya white iyo area jero ni ya manager kana supervisor ne kuri ya yellow tuno wa miako uri orugamirire tariu wathi hau miako ine ri ne kuri project manager uri orugamirire ya gwikira ya white ne kuri ya yellow ino ne ya the technical andu aya riu angiothe ya wira moko na ki andu a moko na ne kuri blue ni ya engineer okay ndu cio ni we cifo ne riu maundu mothe na ne kuri ya red iyo ndune ni koragwo ne ya mundu uri rugameire fire kana na mwena wa first aid riu toria aya marari riu tari a red cross mekiraga iriko kaingĩ nĩ gũkorwo ningĩ no horo wa company color ta Red Cross kaingĩ nĩ gũkora nĩ red ciao nĩ nginya nĩ nyandĩke hihi nĩ gũkora rĩngĩ a branded yeah depending no tiganu wayo na mũndũ wa nduthi muno ya mundu anduthiagirwo kwa a full face ikunikite mutwe wothe na ena comfort padding thini niguo ona ngigutha thiri nikio giatukaga no tikiongo kote kadega atoke na ya kone ne gwatuka ikone yo yatuka tim kiongo giaku giakinyirwo ne kore indo ingi ne kore leather gloves no rede ogeka search and rescue taro kone mahiga mare andu marakuwa na ebawiria no utemo ne ifati no uthecho ne mushumare ona mahiga mare ari no riko hihinye riu ugekera gloves ya leather ikugiterete wega tuge ni first aid ne yakinya haria na gwikirite gloves na ni arenda kweheria indo hau neguo akinyire mundu kana macicio akaharukia ino ya leather neguo ahote kweheria indo iria cingimumithia kana ciomithie uria kana itihie uria already utihetio iyo ni ya kumugitira moko ne kuri maitho namo ne kuri etagwo goggles safety goggles eno na egitagira maitho miena yothe kuma na mbere miena iguru miena yothe eno na eguko agikotera uri andu mareka search and rescue ne guko na rukungu ne guko na rukungu ruingi muno wekera oguo ri iga ona kukona rukungu kana ndogo wena wakunekwo wega ona ni ukoraga ringi he chemical kana kindu kingiroga gigoitikire kuminjukire maitho iyo ni agukuneka wega maria mairo ne mariko maya mairo kaingi makoragwo angikorwo ni
tuge ni cukuru andå magethambia nä rubber glove ĩgakunĩka wega guoko chemical ndĩngĩingĩra thĩinĩ korwo nĩ maĩ nĩ ũkoraga andũ nĩ aratukania maĩ ma thabuni hĩndĩ ciothe na chemical nĩ agũtũmĩra ĩyo na nĩ kũrĩ ningĩ dust mask nĩ ũndũ wa kũhihia ona kau gekire tuone nĩ ũndũ wa kũhihia rũkũngũ gaka nako gekĩragwo ũguo kanyamũ gaka gatune ke haha iniũrũ-inĩ nĩ gatwe gaka rĩu rĩu gaka tũgeke ndakaruta nĩguo hote kwaria wega nĩguo mũhote kũnjigua gaka nĩ ga filter nĩ gagũkũgirĩrĩria ũrahihia rĩ gakorwo nĩwe nĩ ũrahota kũhihia wega ũtekũgirĩrĩria rĩera rĩingĩre thĩinĩ ũguo rĩngĩ gakaeheria rũkũngũ gakeheria chemicals rĩu chemical na rũkũngũ yo ndĩgũkinyĩra rĩu gatukania tũciĩtaga personal protective equipment ũguo icio nĩ cia obitha wiki obitha nyiki na tarĩu nĩ area is a disaster manager kinya harĩa hena emergency rĩ ithuĩ twĩtaga tugane incident commanders rĩu wathiĩ rĩ wĩra waku nĩ kwĩra andũ ekaĩ no nawe wĩna ciaku ciothe onawe wĩ ready na nĩ wĩna basic first aid nĩ ũĩ gwĩka andũ first aid na kĩnowe nĩ at a managerial level coordinate the multi agencies aya angĩ othe mũgwĩka ũũ twĩgwĩka ũũ tũkinyĩte hana Njenga mũtũngi ũcio nĩ ũrĩkũ rĩu ũhoro wĩ haha rĩu bwana Njenga nĩ kũrĩ ũhoro ũyũ wa mĩaki na mĩaki mwaka ũmwe nĩ gũkoragwo kũhĩte nyũmba nyingĩ mũno bũrũri ũyũ wa Kenya na hĩndĩ tũramenyerete mĩeri fulani macukuru makahĩa mũno na nĩ tũrona maũndũ rĩu ciana nĩ irathiĩ igĩtuĩkaga more responsible ona nginya sheria iria cigĩtwo rĩu nĩ wega andũ kũmenyaga mwaki wa kana wagĩrĩirwo gwĩka atĩa extinguisher to extinguisher nĩ kũrĩ extinguisher mĩthemba mũno bũrũri ũyũ witũ tũkoragwo na mĩthemba ĩna extinguisher nĩ kũrĩ extinguisher ĩtagwo dry powder tarĩ wĩno twĩnayo content yake nĩ dry powder no ĩhorie mwaki mũthemba o wothe na nĩguo ĩkoragwo na ĩmakĩtwo haha blue haha koguo ona yandĩ ĩna blue kana ĩ yothe nĩ ya blue ĩyo nĩ dry powder no ĩhorie mĩaki mĩthemba yothe nĩ kũrĩ mũthemba wa kerĩ wĩtagwo carbon dioxide CO2 ĩyo ĩkoragwo nĩ njirũ haha na nozzle ĩno yake ya kũruta nĩ ta gĩbaibũ kĩarie nĩ kĩmũtũrirũ kĩnene ũguo ta gĩkero ũguo ĩyo nĩ njega ya thitima na electronics ta mĩtambo computer printer na mĩtambo ta ĩyo CO2 nĩyo njega ya kũhoria mwaki ta ũcio na nĩ kũrĩ ĩngĩ nayo ĩkoragwo ĩyo ya CO2 nĩ njirũ haha nĩ kũrĩ water ya maĩ ĩyo ĩkoragwo nĩ ndune yandĩkĩtwo haha water na ĩyo nĩ ya kũhoria mwaki wa mbaũ maratathi nguo indo ta icio twĩtaga class A fire na nĩ kũrĩ nayo ĩtagwo chemical foam haha ĩkoragwo nĩ cream kana ta yellow ũguo ĩyo nĩ mwaki diesel petrol maguta mĩaki mĩthemba ĩyo koguo ĩno nĩyo the best ĩno kũhoria mĩaki yothe ĩno ĩhoragia mĩaki mĩthemba yothe the only disadvantage ĩno hanini rĩ nĩ powder ĩtaga powder nyingĩ mũno ĩkahaka kũu guothe gĩko no yoko nĩ yahoria mwaki instant ũtigwo we ũkĩhoria ũgĩthambia carbon dioxide nayo no ĩkoragwo ĩ njega kũhoria mĩaki mĩthemba no nayo kũngĩkorwo gũtiuma na ventilation ya kũigana dirisha na mĩrango ũkũhihia carbon dioxide ĩrĩa nawe no ũkora nawe ũkwĩre okuo no tũringithie ĩno nĩ njega biũ nĩ rutaga nyingĩ kanyamũ tũngĩona tũkĩinũka ĩtũgĩtuonie rĩu gũtũmĩra extinguisher rĩ ũndũ wa mbere ũthiaga ũgoka nĩ ĩkoragwo na seal nĩ ya kuonania ndĩtampĩtwo ndĩhutĩtio nĩ mũndũ ũngĩhĩtũka extinguisher yaku wone seal ĩno hatirĩ ũmenye no ĩkorwo nĩ tampered nĩ ĩtũmĩkĩte ũgathiĩ ũkaruta seal ĩrĩa waruta seal rĩ ũgacoka rĩu ũgoka ũkaruta pin ũgacomoraga pin rĩu wagacomora rĩ rĩu ũngĩhihinya haha rĩ nĩ kuma no tũtikũhihinya ndĩkaihũrie rũkũngũ gũkũ rĩu ũkahihinya rĩu mwaki tuge mwaki ũrakana haha rĩ ũkanyita extinguisher yaku mũgongo ũrorete
murango murango we ha urahorio kiumaga na thutha niguo kungithoka ri no gucomoka ugacomoka riu arafu ugakinyanga thi wega ukanyita riu no waruta pin uka aim nozo ino base ya mwaki arafu uga squeeze ukahinya haha ndukahorie ruririmbi horia the sauce haria riu kindu kiria kirahia ri umurekithie hau uguo arafu uhana ta urahata riu ukanjira kuhata uguo na extinguisher thutha wa ndagika 2 uguo ri ino ne koragwo ni ithirite thondeka igire ni wakanina no anina gaka ni rifirago koguo no mwaka uko we effective few ukihoria mwaki uria ri tiga kuhinya goko kando uguo tondu no nine no mwaki utari urahora ni rifirago ya ihora ta gas iringi ni rifirago ya thirari ugeka ati ukarefill tutikuongerera kana turutarute gwiciria turuta gloves ngada kumbonia uria uruta gloves warikia kuruta guoko guku ni easy kana guoko kwa mbere ka make sure ni wanyita uguo nigetha content iria ciuma gloves ni yo ya mbere ni wacinyita wega afu ukiruta haha ukaingiria kara mwena uyu wa thi niki tondu renda kunyita mwena uyu tondu uma na giko arafu ugekata karuta uguo ugate bas tukinyiria hau kimurikio mothe tumana Steven Bogwa is a safety expert consultant wa shokia muno ngatho thank you muno na ningi Esther Muirore kuma Red Cross wathie ukagithe muthuri tagwo Mohamed Guret hwaine to korwo twina ningi ni tumana murwaru witu egwetagwo wiarie Joy tuma na murwaru witu no ti murwaru etagwo Joy ya tutaithia muno uyu ni akwenda kilo 2 cia nyama na tukorwo hwaine twina Michael Jenga na professor na ni thiini wa tawara itu ya ukera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko thiini wa radio ngatho nyingi muno twakiuga ugitiri umanagia na kuri we caria o kaundu riria urathie internet-ini riria wina thimu yaku caria kaundu ungithoma kegie maundu maya mogitiri ongorwo ni first aid ongorwo ni uria kungigia mwaki uria ungika gwithara na guthara aria me hakuhi nawe mutindie thayo mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime.